Nĩgĩcunjĩ kĩa no nĩ ceceni hũrani ya Inooro TV nĩgũkwĩhetwo gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kũhũra ciana. Njugire kũhũra ciana no ndamenyithio haha mũno ti kũhũra, nĩ kũrũnga. Ũndũ ũkĩhũra mwana nĩ kũgeria ũrageria kũrũnga ũrĩ ta mũciari. Mwana we na nĩ gũkĩrũnga ũrakĩrũnga ndũgakĩmene mũrutani kana nginya mũciari nĩ gũkorwo agĩkũrumia hanini hau ti horu. Nĩho hatũmĩte na ithuĩ tũkinye haha tũrĩ tiga nĩ kũrumio kũu andũ matingĩkĩrĩ marakorwo makĩhota kuona iroto ciao. Na mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua wa Mũmbi nĩ mũciari nĩ mũtarani. Karibu sana. Kwega muno Mr. Mushoki. Kwega muno. Ani wega muno ni gutucera oro ringi. Thengio mundu ni kunjitana kunyita ugeni. Yes. Riu horo wigie kurunga ciana riri kuhũthĩra ritwa kuhura riri. Twagaririe gukinyia kumenya ni hari raini. Tungimenya ndugakire haha ndugathie thi muno kana ndukongerere muno tondu rimwe kuria ciari mwana ni ahitia ndamuhuraga hino kumunegenia na kanua. Ni hari ngurani ya kurunga mwana na kanua kumwareria na kanua hino amwira ndukaneke undu tocio ringi ti wega na kuhura. Kiuria kiu ni kiega na twambe tugia atiriri turungaga mundu kana mwana tondu ni ahirie ni ekire ihetia ritagirire na ihetia nilio twitaga mutugo behavior. Na ni wega muciari amenya atiriri no undu wa bata muno gutire mundu waciarirwo ena behavior kana mitugo miuru. Gutire mwana uciaragwo ena mitugo miuru akiya akinywa bangi akirumana agikate asha. Mitugo yothe miuru tuonaga thiine wa ciara kana thiine wa andu yoirwo guku is environmental ndari nayo ni kuo yoire no korwo ire mucie akioya matura-ini akioya kanitha kana akioya thukuru ucio no ndu wa bata. Kuno wega kumenya atiriri ciana ciaciarirwo ci angel cia raika na iria tukumarunga ri tumarunge na njira iria yagirire na kumarunga no tumarunge na njira igiri no tumarunge na miario kumakania cautionary ona iria twarutaga wira ri no aheagwo kindu gitagwo verbal warning ukerwa ukaririkanio undu uyu ndigeke no wacokera undu ucio nitugukinya ikinya ringi tukuhe written warning tukwire riu ri aca ni wehia muno ukaguthwo mucamio ucio ni undu wa bata muno. Tumenya atiriri mitugo ni ta nguo iria ciana ciikirite citari nayo na ni njira kuhuthira muno example kana ngerekano irigo tariri ungioria andu aingi irigo riri ni ria rangi uri kuri bwana Mushokire megukwira ni ria yero ni gukwira ni ria yero tondu riri kiu nikio maitho marona ndinakwira uri irigo riakwa no by the way ritareke ngwire atiriri riu tondu ni wari oya tari irigo riu ugedia kuria ndukuria ha no ugedia kuria mundu ekaga atia ajagia na kunu wajagia na kunu ra irigo unu irigo tondu riri irigo ri tikiria turona nikiria kirithi makoro ni mayeru makoro no irigo tiria yeru na tutiriaga makoro ni makuhitha irigo kuriga wega ku preserve no kuria ri turiaga kiria githiini. Tumenya atiriri mitugo iria miuru tuonaga thiine wa ciana citu ri ni nguo mehumbire makorire guku thi tukimarunga ri tutikamarunge twenyuranie nginya irigo riage kiene mwana tuika wa kuogoma. Undu umwe nyonete aciari tureka muru muno na no thaithe aciari itu uria ingihota hatire gitumi ona kiriku kiagirire muciari ete mwana kiugo gitagirire mwana ona ngika ihetia ririku Mushoki undu no njuge atiriri ithwe aciari aingi ni undu wa kwaga umenyo ni ithwe turoraga iroto cia ciana citu tondu riri riria wetire mwana kiugo kiuru ri muno makiria munini ri egukura kiugaga atiriri onogorwo ndikahe otatuhetu ria tungiri onogorwo ndikairitu otatuhetu ria tungiri ndikairitu ka muthemba muna nike twariririo horo cio cararuku urari horo acio gotaire kuhihi kwa muhiano thengio ni thiete mathukuru maingi muno Kenya ma primary na ma secondary na riradi na mucemanio wa arimu na ciana na ciari ri he undu njikaga hingo ciothe ngoria ciana atiriri ciana micii ni murumagwo reke ngwire bwana Mushoki macokagia na njira ya ni ta eronino makajira ni turumagwo no ni aciari mwitagwo ciugo iriku imwe ndigikigweta nugu buri maraya uhana ingi itangigwetekeka na nithu tumarumaga na nigwenda ciari manyite oguo gutiri gitumi kiagirire mwana etu kiugo tondu riri by the way maundu mothe wonaga thino ri majagia na kiugo ona Biblia yugaga atiriri
kiambiriria ni kwari kiugo. In the beginning there was a word. Na thio mbirwo na kiugo. Iwacho katukerwa atiriri, rurimi rwaku ni ruo rurathimaga na ni ruo rurumaga. Muciari korwo no utuigwo tuthikiriirie na to muciari ona kuria turutaga wira anene aitu nduagirire hatiri gitumi gia gwita mundu wa gukuthi kiugo gitagirire tondu riri ni uramuraga kuraga to gutheca na kahiu kana kuratha na mushinga kuraga ni guikurukia dignity ni guikurukia umundu ni kuzusha ni guikurukia umundu ni kwagira mundu giteo na hatiri gitumi aciari korwo no maigwe no rimwe tigutete ndiratetera aciari no rimwe ti kwenda hi muciari endaga ni matikwenda ni marakara mokaga mwana ageka undu ukarigwo riu weri utukitie guku na nida korwo na mitugo teno marakara magoka na gutikire mundu utanyitagwo ni marakara kwa ihinda rimwe kana riria ringi orocio wa marakara mana ihenya ri muno riria warakario ni mwana urita muciari ri ukurubia ni na thina ucio atia tondu ciugo cioma ndugicicokia kiuma ni kiuma tu ni kiuria kiega na ndikethi nona training iria twikaga ri ni gukoragwo na topic ya emotional intelligence kana emotional management koguo ri twende kuga tiriri muciari riria wi murakaru muno ri ndukaruge mwana waku na ciugo tondu ni ukuga kiugo ukeri ngukuhe example real specific thukuru njirega ndikomegweta na haha uguo ri muru na tondu ni thita maita maigiri muciari imwe erega gwita mwana wake ng'ombe ukage muciari wa mundu megoke muriu ng'ombe nyamenyerete mwana wa form 3 kairitu ka muthenya mwekerie baba watiriri baba reke ngwire gagithekaga tondu no njitaga ng'ombe ri umuthi ni ngwenda gukurunga ni baba ndire ng'ombe asha ni baba ri ndiri ogacau Irize zira kwira tere baba nieti ni ng'ombe ni ndeke ni gacau koguo menye ng'ombe ndeke koguo riria wina marakara ri ni kindu kiuru muno emotions icio ni kindu kiuru muno nicio ratuma micii uragane ukona muthuri ni ya rohio ni uraga ciana na mutumia kana ukona mundu ni yita nikotira gwatiriri when you are in great anger do not respond to a station riria wina marakara maigiri abokinya ikinya rimwe na thutha na githugu tugaga ati press the pause button no oroga magia muko wa guthaka rwimbo tondu riri wahota riri it will be worse of the consequences wahota uria thungu maugaga you throw the bath water with the baby mai mario guthambagia bwana na mori ukimaita ri ni ureganiro ni kuruta mwa wa maitaniria nginya mwana kuwe marakara ni kindu gitari kiega na twagire kwimenyerera tuke hari kuhura mwana ni ahitia mwana ucio nona no nginya muhure gukona aciari mithemba iri kuri kwira mwana ucio ni ahitia hihi amuhure rucamio rumwe kana njamio igiri mwana ucio thirire hau kuri ungi kuhura mwana ucio na ringi muigate njamwire thina ku nyumba yakwa ndingikarwo ni andu a mitugo ta yaku ni uri kuikite burakorwo kirunga mwana ucio na njira ria yagirire na muciari agirire gukinyia micamio iyo ha tu ni kiuria kiega na gutire muciari wikite uru asha othe ni mekite wega thina uria munene tukoragwo naguo mucoki ni uyu maita maigi mwana ndamenyaga kiria arahuri ndamenyaga kiria arahurirwo ni wega kunyitithania kuhura mwana na success yake mwana kamenya ati koreraga mwana atiriri we kwa muhiano ndikwendo kana nyua thigara ndikwendo kana gucia thigara kutika tikoiganu mwire niki what is in it for me urarega ndikana gucia thigara niki na ninyonaga tu mwana twarikara yakwa tukigucia urarega maita maige we have to tilinkaga kuri gitumi kia bata thini wa utoro wao number 2 mission not aforori omuthi igitwaro igotine ri vitangagirwo undu muna bogo igotine tondu ni uratwarithie ngari ure gutagireire maita maige micii ituri and this is very important ni agite mawatho ciana ni ciagite guthomithio mawatho maigano na kana mutaratara uria magiriire guikara na koguo mawatho mau magari riria mwana ari hitia ri ni ari hurwo tondu ringi mawatho macio ri mari mutuine wa muciari no nderite cia mwana kihurwo karigwo atiriri baba hurira ki koguo muciari na njira nguhiagirire kuga guku gwako gutikana gucio thigara andu makinyage nyumba tene ni kwagirire mawatho mau no andike handu hihi karatathi ni no gwire atiriri mucoki na ndiraria na mucio wakwa ithuĩ ni twandikite mawatho
na mawatho moti makuga guku gwaka gutiagereire ni guikara ta family tukauga atiriri by the way gwakwa na ndearia na gitio kinene ni tuli vision ya family vision yandikitwo ruthingo-ini ni tuli mission ya family mission na tuli kindu gitagwo na githago core values maundu maria you know the pillars twagirire gukorwo tukiensure ni maramurumirirwo nigetha rucio ngirunga mwana wakwa ri ndiramwira atiriri he kovario na he kaundu kana gatigithukanite. That is very important. No riu mishirire na mawatho ciana itu ikuria cierekeire no ehia rushamio kana kiuga karigwa te ndahurirwo ki ucio ni thina munene uguo ciari makorwo makihagika mawatho riu hahe na ciari a mithemba iri hari muciari tuhuthagira kiugo kuhingira hari ciari mahingagira ciana muno mwana ni uramukuma ndakauma nyumba ndakathaka kana ku no rakimurunga kana uramukuma na njira njega tondu kumana na wendo waku ta muciari hari muciari ungi ningi ukoragwo na democracy nyingi muno mwana wako na umagare no uthie wari na harataku na ku ni mwana uriku ukorwo agitherema na njira ya gari ni uyu warekererio hihi eke maundu maria arenda na njira njega kana ni uyu wahingiririo fiu akigitirwo kumana na maundu maria moru hihi mangimugumira kio ni kiuria kiega muno kindu kiria kina bata tukubata kurwa ni kindu gitagwo balance tondu tukihanda irio ta nyanya kana thukuma ri ni tucitaga thiine wa tuta twagiciheaga ma tugacirora na njira ya mwanya muno ona tukoragwo tucigirire karatathi iguru itikahia ni riua ki muno no ni hegukinya mahinda nyanya iria tucieherie tuta-ini tucitware mugunda nguku ni wonaga ikirera ciana matumbi maturika ikaraga na twana twigaikara natuo igatuthomithia mitugo na mawatho nigetha riria tukaigana twana tuona ni nyina utuhuraga tulekerio thiini wa thi tuni twathomithirio niturutetwo mitugo no twiyethere njuihure ni tuke njuihure hari maundu matari mega ciari mareka gwiciria muciari ahingira mwana ari ati ni aramurigiriria mauru aca at the end of the day mwana uyu ri ni mwana wa thi ni arutwo oro tene kuigirana na thi no riri aheo migiro mina ero atiriri ni urikona na kamwana kahana ona karekona na miritu hano no urekona agigakwira ri undu ucio ndukaneke tondu riri mwisho-ini undu uyu ri ni gwaguthukia na njirero very very important. Number 2 aciana nacio itikarekererio oro uguo matari maragia na miri pillars nyobege yako foundation ikoragwo ya magegania muno ya mwanya kirugirwa foundation ya KICC tio foundation ya kanyumba ka furwemwe oria nyumbera inene na iguru nogwe yakagirwo itugi mwana wako thikoro ni ukenda atuike wa kuhotana uturo-ini wake wothe no nginya akirwo itugi na arutwo mitugo otene. Kiurikia mwisho hena ndumiriri haha nikio tukoya kirikia mwisho hari mundu roria atiriri wauga horo wa kuhura ciana na kuhura ciana muno makiria mathukuru-ini rauga horo wa corporal punishment ni mugaro na watho hau tugwika ate turita ni mugaro na watho ni ndetikira uguo na tutikoragia horo wa thukuru no ni woni wakwa my personal opinion na woni wakwa to nginyo koroi woni wa mundu gewothe ni hakwa ndieciragia watho ucio ni uteithagia muno ndieciragia watho wa kuga wholesome mwana ndakahurwo whatever the issue watho ucio ndieciragia ni uteithagia muno tondu riri mwana uria urauga ndakahurwo ri twarie ma acina thukuru ri watho wikaga atia nikumuhigiro muhigagira niguo kana tiguo niguo nikumuhigiro hiu which is easier nikurunga mwana uria okahora na kumuhura mucami uyi kana ni final ageka kiundu akahigirwo akoragana agacina thukuru. In my own opinion I don't think it is very reasonable in my own opinion watho ucio na ndeguo go tondu nie ni jariti mathukuru maingi muno na no njiguite arimu magikaya ni undu wa watho ucio na ndiregwa ciana ihurwo aca tondu riri no gwe muhiano mwega mwana angiaje kurutwo mitugo na njira iria agiriire kuma ciarwo aciari matuke me role model na kafatara kuhurwo. Thank you mona jetagwo Mbugua wa Mumbi tukoragwo na kamzi cia ciana namba yakwa ni nguheana matuhurire thimu tukoragwo na cio dire kuhitukira mitambo yitu ya social media ri namba ku. Asante sana mundu gwetwo thank you muno Mbugua wa Mumbi ciuria ciuma nyingi muno makiria haha hari uroria kana ni wega kuhura kana ni wega kuhe mwana ihera ni ciuria nyingi muno na icio
tuko tukinegera mundu gwitwo Bogua wa Mubia korwo agishicokia no mana matina korwo magitwitikiria na hani otuko twikinyia muthia mutamburoko uyu wa mohoro mathaa maya mahwa-ini ndigana uko githi na mbere na gutoreria kuhitukira namba itu ya ndumiriri niyo 2288 kana nginya mitambo itu ya social media page itu ya Facebook ne Inoro TV na Twitter handle itu ni @Inoro TV. Tuko tugicamania nawe mathaa ithatu wogikumanyithia mohoro mangĩ makĩria. Njĩtagwo Mũriki wa Mũchoki ngakwendera wĩroreri mũkaru.